Ndagĩtarĩ Reuben Kigame augĩte nĩ harĩrĩirie kurehe ugarũrũku munene harĩ ũtongoria wa bũrũri na kampeni yake ĩgũkorwo ĩrĩ ngũrani na ateti angĩ amu ndegwĩkuruhania na ateti manakorwo thirikari-inĩ. I'm challenging also other banks and institutions to include people with visual inconvenience in their services. I'm challenging the government to make documents accessible in Braille. Akiuga nĩ agakorwo akĩagĩrithia mĩtũrĩre ya andũ arĩa makoragwo na wathe, kuona aingĩ ao ona marĩ athomu no mathutũkanagio na mũno makĩria mĩeke-inĩ ya mawĩra. We want, buildings to be accessible for persons with physical disability. Don't put your office on 4th floor if you are serving everybody. Bring it to the ground level and ensure that they are around. Augĩte ũũ thutha wa kũheana iheo thukuru-inĩ wa secondary wa arutwo arĩa marĩ wathe wa kuona wa Thika. Mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ Grace Kĩarie akĩũria andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria kwandandũra irathi cia gĩthomo kĩa home science iria augĩte arutwo nĩ marahatĩkana na njĩra nene. One, our home science is so small, it can only hold 10 students at a time, and if they squeeze 20, and we need a bigger home science which will accommodate grade 10. So we would like all the well-wishers to help us to construct a big home science. We also would like to have a music center. Ino ni ceceni ya Inooro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.